Arimi a macani bũrũri-inĩ rĩu marĩ na mwĩhoko mũnene wa kũgacĩra kwa ũrĩmi wao thutha wa rũhonge rwa kũramata wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ TBK kwanĩrĩra itanya rĩa kwandandũra thoko ya macani ma Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Willy Mutai augĩte namba ya endia macani ma Kenya nĩ kuongererwo na njĩra nene nĩguo kũhingũra thoko cia macani makĩria ũndũ ũrĩa ũtanyitwo kũgacĩrithia thogora na thogora wa macani. Juzi tulikuwa tumetoka soko ya China na tumesign ile kandarasi ya kuuza chai inaitwa intent to sell tea in China. Na hiyo ya kusema kwanza hii chai yenye tunaita Orthodox mwezi jana imeenda around 7,000 bags. Akĩaria gĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mũmemba wa bodi ya KTD gĩtaro-inĩ gĩa Zone 1, Mutai ehinyĩrĩirie mogarũrũku makĩria nĩ megũkinyanĩrio sekta-inĩ ya macani arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akenerera thigino yake. The chai trading wataweza kuwekeza na kampuni inaitwa Charlie Tea from China, na hiyo kiwanda itakuwa inaipambi kitu kama 20 billion for value addition and selling to the markets where we are not selling. Hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ Gabriel Kagombe nĩ ũiyũkirie ũhotani na kura 17 akĩhota ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KTD bũrũri-inĩ David Shaw ũrĩa ũiyũkirie kura 14. Kagombe akĩranĩra kwambatĩria ikĩro cia ũrĩmi na wendia wa macani na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka makĩria. Kenya ĩkorwo na kĩndũ kĩmwe yũĩkaine ũhoro wakĩo gĩtagwo macani, na ũigĩrĩrĩki ũrĩa twĩnaguo thaa ici na andũ arĩa matongoretie T-Board na andũ arĩa tũgũtongoria KTDA nao nĩ atĩ no nginya Kenya ũhoro wa macani ũkorwo nĩguo namba ĩmwe, nginya president agakorwo akĩaria maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũhoro wa macani namba ĩmwe. Kagombe ahinyĩrĩirie mogarũrũku makĩria nĩ megũtabanio rĩ hamwe na kwambatĩria ikĩro cia macani ma Kenya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamatha thogora mũnene makĩria thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Twĩna thoko na twĩna macani maingĩ mũno na no nginya twanjie gwetha industry ingĩ cikwanjia kuabsorb macani maitũ, no nginya twanjie gwetha maũndũ disruptive, no nginya twanjie gwetha tarĩu kwĩna andũ mathondekaga macani numo mathondekaga wine, mathondekaga cosmetics, mathondekaga indo nyingĩ, no nginya twanjie gwetha thoko tofauti na ũrĩa tũrethaga hau kabere. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arũgamĩrĩri matiganĩte a matinga na arĩa mahoete arĩmi gwĩkĩra kĩo makĩria mĩgũnda-inĩ yao na gũtigĩrĩra nĩ marĩma na kũgetha cai wĩna ikĩro cia igũrũ. Metĩkĩre gũtua macani mega, mbeca nĩ mekuona mbeca. Ona rita rĩ bonus ndĩ sure no tũtigũkorwo hatwarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũkorwo tũmwagĩire mbeca irĩ igũrũ ũcio twarĩ nacio. Arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ morĩtio kuongerera kĩo mĩgũnda-inĩ yao rĩrĩ thogora wa macani wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Kuma itinga-inĩ rĩa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.